Thutha wa arutwo gũcokereria macukuru mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ na mawatho ma kwĩgitĩra ta ma gwĩthamba moko kwambĩrĩria kũrũmĩrĩrwo, rĩu kĩbarũa gĩkomeire ciande ciarũgamĩrĩria macukuru maya gũtigĩrĩra kũrĩ na maĩ ma kũigana ma arutwo gwĩthamba moko. Na nĩguo kũhũthĩria macukuru mũrigo ũyũ, mbunge ya kauntĩ ya Kiambu ĩyũkĩte ikinya rĩmwe mbere na kũhĩtũkia watho wa kũũria kambuni cia ũtambia wa maĩ cia thirikari gũtigĩrĩra cukuru ciothe matũũra-inĩ ma kauntĩ ĩno nĩ ciaheo maĩ tũ hatarĩ gũtigithĩria ndereti ĩrĩa ĩratemanirio mbunge-inĩ ĩno nĩ MCA wa Gũthukio John Njirũ na ma MCA arunake maramĩhĩtũkia na kũmĩtua watho. Onakorwo kwĩna thukuru ĩna thirĩ wa maĩ ĩtarĩhĩte, ndĩkũrengerwo maĩ. Na maĩ mau ma gwĩthamba moko matigũkorwo magĩtarwo, megũkorwo ma free. Matirĩrĩhagio, megũkorwo matarĩ na mita, tondũ maĩ ma gwĩthamba moko nĩ tũrarũmĩra watho wa public health. Tondũ maĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩroiga no mũhaka makorwo mekuo nĩ ũndũ wa gwĩthamba all the time, na tũtingĩhota gũkorwo twĩna ciana ci thukuru kũndũ gũtarĩ maĩ. Ma MCA mbunge ĩno oho nĩ metĩkanĩirie kwambĩrĩria gũthiũrũrũka macukuru ngũrani matũũra-inĩ mao magĩikia ndurumeni ya kuona kana watho ũyũ nĩ ũrarũmĩrĩrwo na gĩgũkorwo kĩrĩ kĩbarũa kũrĩ kambuni cia maĩ gũtigĩrĩra nĩ ciahingia watho ũyũ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩrabatara ciana citũ ciikare ciitheru, na nĩ kĩarehire mũcio nĩ ũcio na twa support na wahĩtũka thĩinĩ wa mbunge. Na nĩ ndĩrenda kuona MD cia maĩ, a kambuni cia maĩ, matikamake mistake marenge kambuni ĩno ĩmwe maĩ this time. Kwa marenge cukuru ne mwemai onakorwo maĩ mena thiirĩ kaba tũrĩhage no tũtigwĩtĩkĩra ciana citũ cikorwo ci ndĩnja. Nĩ kuumana na mawatho ta maya merũ ma kwĩgita marĩa mendekithĩtio nĩ thirikari, cukuru imwe irakinyanĩirie matua ma gũkũnja ibarĩ kuona irakoretwo igereire ihinda iritũ kĩmbeca rĩrĩa arutwo matarathomagĩra cukuru. Aciari a arutwo arĩa marathomagĩra cukuru-inĩ wa Kathiniri Starlight Academy kauntĩ-inĩ ya Embu magĩcema ithanwa rĩa moritũ ma COVID-19 thutha wa mwene kũigĩrĩra ratiri-inĩ thogora wa gũtwarithia na mbere na arakinyanĩria matua ma kũgarũra na kũtua mũkawa. Na tũtiamenyaga COVID ĩkathira rĩ, tũmĩ transform into a hotel. Private institutions kana cukuru cia ene yivinya kũmenyerera cukuru nĩ yavingirwe no twathi gũcokereria tũtiacoka kuo nĩbo tũratuire tuo twĩta aciari tũbire ciana cukuru ĩrĩa ĩvakubĩ. Ona cukuru ũyũ wa natharĩ wa RTTC o kauntĩ-inĩ ĩno nĩ ũcoketio mĩrango na arutwo makambĩrĩria gũthamĩrio macukuru-inĩ mangĩ. Arutwo arĩa macukuru mao maratiranirie icembe, thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ megũthiathiĩrwo macukuru-inĩ mangĩ ma mũingĩ marĩa marĩ matũũra-inĩ mao. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.